Kameme kayokamoigi tugithathaura magatheti Thaisho wone thaa mwagatigaria ndagika 24 umuthire muthenya wa keri ni mweri 12 mweri-ini wa November. Maya nemo magatheti-ini na tukwambia na gatheti ya Githweri, gatheti ya Taifa Leo ni yaritie maundu ta maya. Ushuru zaidi sio suluhu pekee ya kuongezea serikali kuu mapato. Wafuasi wa Raila Odinga wampuunze Kuria, anasaka uhai kisiasa. Polisi waharakisha uchunguzi kuhusu mauaji ya kikatili ya wanawake. Makachero wamnyaka polisi aliyeua mwanamume wakiwa baa. Ripoti yaonyesha njia zinazotumika kuingiza bangi Kenya bila matatizo. Wakenya wanaoishi Ulaya wakosoa SHIF, wasema imewafeli raia. Makanisa Pwani sasa yataka serikali sitishe utekelezaji wa SHIF. Polisi sasa kuanza kuuza tuktuk na pikipiki zilizoko vituoni. Shakahola, kesi ya sukumwa hadi mwaka ujao. Wakazi kisiwani wahofia kusombwa na maji ya bahari. KAA yapata afueni kuhusu fidia ya ardhi Mombasa. Kasmuel Morara sasa wamekisaliti kizazi cha Gen Z. Ugamba, wanaoiba KCSE wataadhibiwa vikali. Njaa sasa yavamia kampeni za Raila Odinga. NBK yakiri kuipa kampuni mkopo wa nyumba za Jivanji kwa ardhi ya umma. Mwaura atetea sheria za ushuru. Mkurugenzi akana kugushi saini. Kindiki atoa ahadi kuwa akipokezwa wadhifa wa naibu kiongozi wa UDA. Na mahoro macio meri mama yetu aliye ya gatheti no ekirobisha Kithure Kindiki na ekandiko Kindiki apewa kiti cha Rigathi chama cha UDA. Oroyo ukini uhoro wa Raila Odinga na ekirobisha yake na ekandiko akanyagiwa hela za AUC gharama. Ufichuzi wa baini kuwa usafiri wa ndege pekee unahitaji angalau milioni 77 kwa ajili ya kumvimisha Raila Odinga kote barani Afrika. Kikosi cha kampeni cha Raila AUC chalalamika kunyimwa pesa za kuanza shughuli. Haya, malea gatheti ni iria dira shina dina gatheti da toro shini rogano rwa page 1 gatheti ni ya The Standard. Gatheti onera atariria kiundu gikoretwo giguko bururi-ini na gatheti no raiga mao ne maundu mao gererekete kuma mwaka wa 2022. Ati kahinde-ini ka miaka iri hitukite ati bururi wa Kenya ni utwikite home of wash maundu megi uhorania wa beca iria tugiuga ni beca itari theru ciokaga guthambirio guko bururi-ini ni kuratwika ni kuraigirio beca itaramenyekana wega kuria iroima no beca ici maita maingi ni mabũrũri-inĩ ma DRC na mabeca igakorwo ikiuma bũrũri wa Somalia, cioka igathambio na igacoka igekĩrwo thĩinĩ wa sector itiganĩte, no mũno makĩria to beca iraingira. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũrĩa beca irakuo, imwe igakuo irĩ cash na igacoka gũtwarwo mabũrũri mangĩ marĩa matakoragwo na mawatho marikĩru, atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa maũndũ marĩa metagwo ma ũhorania wa beca na maũndũ marĩa metagwo ma wash gĩũke nĩ kĩũndũ gũtarĩria. Twandĩkĩra tarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, gatheti ya Daily Nation ganurwa page 1. Gatheti onera ratarĩria uhoro wa kiundu twirega kwirwo kĩa gĩcanjama kĩa makĩria ma ciringi bilioni 6. Nĩ ũkũririkana nĩ kwarĩ na gĩcanjama kĩa maguta ma thararĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari yacokete gũtuĩka atĩ nĩ kũrĩhe maguta ma thararĩ. Hĩndĩ ĩyo gwatuĩkaga maguta ma thararĩ atĩ marĩ na goro mũno, gũcoka gũtuĩka rũhonge rwa gĩthirikari rwĩtagwo rwa KNTC atĩ nĩ rũkũrĩhe maguta nĩgetha maguta maya macoke gũtuĩka nĩ mekũgĩa raithi. Maguta maya handũ ha kũgĩa raithi nĩ mbeca ciarĩirwo tau tondũ thirikari yarehe maguta maya mbere maguta maya marehagwo nĩgetha bei ĩcoke thĩ, magĩcoka kũimbĩrĩrio o kĩbũyũ na ndora 7 na ciringi makĩria ma bilioni 6 igĩcoka gũtuĩka nĩ ciarĩo tau. No rĩu kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthuthurio nĩ borithi, nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩthuthurio nginya nĩ mbunge ya Senate, mũndũ ũmwe kũratuĩka
arĩ thĩinĩ wa gĩcanjama gĩkĩ handũ ha gũkorwo akĩrũmĩrĩrwo nĩgetha kũmenyekane wega ũrĩa gwathire nĩ kĩheo ahetwo kĩheo kĩrĩkũ nĩ gũthurwo athurĩtwo wĩra-inĩ mũnene wa gĩthirikari ũyũ nĩ mwĩkũĩrwo nĩ mũndũ ũkoretwo agĩthuthurio nĩ mũndũ worotetwo ona agacoka kuorotwo nĩ bodi ya rũhonge rũrũ rwa KNTC tondũ nĩkuo akoretwo akĩruta wĩra no handũ ha gũkorwo agĩthuthurio nĩgetha kũmenyekane ũrĩa gwathire mũndũ ũyũ akaheo kĩheo agacoka kwambarario agatuo MD ogũkorwo rũhonge rũrũ rwa KNTC. Ngathĩti ya People Daily ngathĩti nĩ ĩratarĩria State Medical Cover U-turn gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania thirikari anga nĩ ĩrericũkwo maũndũ marĩa makoretwo mekuo ma SHIF na maũndũ ma SHA no ti kũrĩ andũ othe. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnarehe guoya mũnene atĩ thirikari yahota kũbara mĩcara ya aruti a wĩra oro rĩngĩ tondũ ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ thutha wa thinĩkĩrĩrio nene thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte gũcokia medical cover ĩrĩa ĩtagwo comprehensive na ĩno ĩracokerio aruti a wĩra a mũingĩ na aruti a wĩra a gĩthirikari. Mũbango ũyũ mwerũ kũratuĩka ũgũthiĩ parallel nĩ kuga mũbango ũyũ ũgũthiĩ hamwe kwa hamwe na mũbango ũrĩa wĩtagwo wa SHIF kana wa SHA. Ũguo ngathĩti ĩno ĩroiga gũkũ na mũbango mwerũ o tũgĩthiaga na mbere na mũbango ũyũ wa SHIF. Nĩkĩo kwĩna guoya atĩ mĩtaratara ĩno mĩerũ thirikari yahota gũcoka o rĩngĩ mũcara-inĩ wa mũthũkũmi tondũ ĩno ĩretwo atĩ nĩ comprehensive medical cover njerũ no nginya ĩkorwo ĩkĩnyitĩrĩrwo na mbeca iria igũkorwo ĩkĩrutwo nĩ thirikari na hihi mbeca iria igũkorwo ĩkĩrutwo nĩ mũthũkũmi. Ririkana ona thaa ici ũgũtũraria aruti a wĩra a gĩthirikari arĩa makoragwo me state officers aruti a wĩra a gĩthirikari marĩ rungu-inĩ rwa mũtaratara wa NHIF. Ũguo nĩ kuga andũ arĩa angĩ othe magĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa mũtaratara wa SHIF aruti a wĩra a gĩthirikari me rungu rwa mũtaratara ũrĩa twarekirie kweherera mũtaratara wa NHIF na megũthiĩ na mbere na mũtaratara wa NHIF nginyagia mweri-inĩ ũyũ tũrĩ mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Maũndũ maya mothe nĩ maratuonia thirikari he ũndũ yũĩ na thirikari ũndũ ũrĩa yũĩ ona we wĩ Mũkenya nĩ yũĩ na ũndũ ũyũ nĩ atĩ SHIF nĩ gũte thirikari nĩkĩo ũraigua nĩ ĩkũrehe mũtaratara mwerũ nĩkĩo ũraigua thirikari ĩkĩra aruti ayo a wĩra mathiĩ na mbere na rungu rwa mũtaratara wa NHIF. Nĩ kuga andũ arĩa angĩ mathĩnĩke na mũtaratara ũyũ wa SHIF makĩregwo meterere aruti a wĩra a gĩthirikari mathiĩ na mbere na ũrigiti thĩinĩ wa mũtaratara wa NHIF. Macio nĩmo maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard rũgano rũrũ rwa page 1. Riboti njerũ ya thirikari nĩ yonanĩtie kĩũndũ gĩtarĩ kĩega gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa ũrĩa ekinaĩ na andũ arĩa makoragwo maũndũ-inĩ me ũhorania wa mbeca kũratuĩka andũ arĩa metagwo wash atĩ nĩ monete gĩtumĩro bũrũri-inĩ wa Kenya. Riboti nĩ ĩroiga atĩ kuma mwaka wa 2022 biacara ĩno ya wash nĩ ĩingĩhĩte mũno gũkũ bũrũri-inĩ na gĩkĩ atĩ nĩ kĩũndũ kĩmwe gĩthiĩte na mbere na gũthinĩkĩrĩria economy ya bũrũri wa Kenya. Kenya ũrĩa kũrĩ thaa ici kũratuĩka atĩ andũ aingĩ no kwĩnyitĩrĩra menyitĩrĩire oro ũguo ĩrĩa ĩtagwo survival andũ nĩ matindĩkĩtwo no manyitĩrĩire oro ũguo nĩ survival andũ maingĩrĩte thĩinĩ wa survival mode na andũ aingĩ nĩ gũkaya marakaya nĩ ũrĩa mathĩna makoretwo makĩingĩha nĩ mathĩna makoretwo maingĩhĩtio nĩ ũndũ wa maruta maingĩ na magoti ma gĩthirikari na maũndũ marĩa mangĩ kuoneka nĩ magĩire goro mũno. No ngathĩti ĩno rĩga nĩ kũrĩ na thambũri nyinyi ya andũ arĩa mataraigua mathĩna maya mothe. Aya nĩ andũ arĩa maroneka mena makari ma goro na kũngĩ no manyũmba maragũra na maya nĩ manyũmba ma mabirioni ma mbeca. Andũ aya mangĩũrio kĩũria nĩ moigaga atĩ nĩ ahũri a biacara no ũngĩmoria marutaga biacara ĩrĩkũ gũtirĩ biacara mangĩgũtarĩria marutaga ona gũtirĩ mũndũ ũĩ marutaga biacara ĩrĩkũ. Kũrĩ Mũkenya wa kawaida nĩ thĩna maita thĩna kũrĩ andũ aya ndagweta aya marathiĩ na mbere na gwĩka maũndũ maya matekũmenyeka nĩ biacara ĩrĩkũ marutaga. Andũ aya mena ihinda rĩega ihinda rĩa mwĩgangaro. Akenya maritũhirwo nĩ maũndũ ũru mũno na nginya biacara nyingĩ nĩ kũhinga irahinga iria itarahinga nĩ andũ irabuta mawĩra. No rĩu ũthuthuria wonanĩtie atĩ mwatũka gatagatĩ ga thĩni na itonga no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere na kwararama. Nĩ kũrerwo atĩ economy ya bũrũri wa Kenya nĩ gũkũra ĩrakũra na economy ya bũrũri wa Kenya ĩrerwo ĩrakũra na gĩkĩro gĩa 5.6%. No andũ aingĩ ũngĩmoria maũndũ maya ma economy kwĩrwo atĩ nĩ ĩrakũra andũ aya no makwĩre atĩ ĩyo nĩ joke ĩtarĩ funny tondũ matiramenya economy ĩrakũra atĩa o hĩndĩ ĩrĩa mathĩna mathiĩte na mbere na kũingĩha. Thogora wa indo nyingĩ nĩ wambatĩrĩte mũhiano gũkũ Nairobi, thogora wa mĩgũnda na thogora wa manyũmba. Ngathĩti ĩno rĩga nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro gĩa 6.6% nĩ kũringana na report ya kambuni ĩtĩĩkĩte kambuni ĩtagwo ya Knight Frank. Ĩno nĩ kambuni ya maũndũ maya ma real estate. Harĩ itonga ngathĩti ĩno rĩga rĩrĩ rĩkĩrĩ ihinda rĩega rĩa ũgacĩru na ihinda rĩega rĩa gũcokanĩrĩria indo na gũcokanĩrĩria ũtonga. No kũrĩ Mũkenya wa kawaida rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ũkunderu, nĩ ihinda rĩa wĩnyerekia mũnene, nĩ ihinda rĩa ũhinyaru na wĩnyitio wa mũthiori. Andũ aingĩ mena mathĩna maingĩ nginya makahana ta andũ mekũgĩa mathĩna ma kĩmeciria nĩ kũritũhĩrwo nĩ maũndũ. No ngathĩti ĩno ĩroiga maya magĩthiĩ na mbere. Riboti njerũ nĩ ĩronania atĩ Kenya rĩu nĩ ĩtuĩkĩte gĩcukĩro na gĩtumĩro kĩerũ kĩa ũkora wa maũndũ megiĩ ũthambia wa
mbeca ndagweta yetagwo wash na kuratuika sector igire ni irahuthirwo muno guthambia mbeca neno ni sector ya casinos na maundu megie real estate. Kwina ciuria nyingi muno ciegie biacara ino iria ngathiti ni ireta ati ni underground economy ni biacara ya mbeca nyingi muno irathie na mbere. Mbeca ni nyingi iraingirio iria ingi kiumaga bururi-ini wa Kenya na giki ni kiundu gikoretwo gigithinikireria economy ya bururi wa Kenya. Mabilioni ma mbeca ta ici cia magendo kuratuika iroka guthambirio bururi-ini wa Kenya. Riu kinyete handu nginya gwatuika ati mbeca cia magendo ati nicio ironeka kandi cio iratwarithia economy na kuratuika ino na ni report yarutitwo ni ruhonge rwetagwo Financial Reporting Center. Ruri ruhonge rwa githirikari rukoragwo ri rungu rwa treasury. Mbeca nyingi iria cia thambio ni kuratuika ni kwiritwo ati iroima bururi-ini wa Somalia, ingi ikoima Uganda, ingi ikoima kuria DR Congo, he mbeca iroima UAE na he mbeca ingi ikoretwo ikiingira bururi-ini ciumite mabũrũri ma North America. No mbeca to kuingira iraingira ni kuroneka ati kwina mabilioni ma mbeca ingi nacio iroima bururi-ini wa Kenya na mbeca ici ndagweta mabilioni iria iroima bururi-ini wa Kenya nacio maita maingi irarorio kuria Somalia, ikarorio DR Congo, kwi mbeca iratwarwo bururi wa Mozambique, Uganda o na bururi wa Rwanda. Ici ni billions iroima bururi wa Kenya igathie guthambirio mabũrũri macio ndagweta tondu ati mabũrũri maya matire watho murumu wa kugiria uhorania toyo wa mbeca. Riboti ni roiga ati muno mbeca iria irarutwo bururi-ini wa Kenya irathie guthambirio bururi wa Mozambique na ingi irathie guthambirio bururi-ini wa DR Congo. Mwaka wa 2023 dora bilioni imwe nicio imire Kenya na njira teno ithiete guthambirio kuu ndakoro ndagweta. Dora bilioni imwe ni ciringi bilioni 129 icio nicio mbeca iria ciarutirwo guthie guthambirio mabũrũri macio ndagweta. Dora bilioni imwe kana ciringi bilioni 129 no gwacoka gukerwo ici no gikorwo ni mbeca iria ikoretwo ikĩiywo ni mbeca cia kũborwo na tondu ni hinya guthie bengi oro uguo wige mbeca ta ici. Mbeca ici irathambirio irathie guthambirio mabũrũri mau ma nanja hihi nigetha igagicoka guku bururi-ini wa Kenya kahora iri mbeca theru na muno ciathambirio mabũrũri macio no ihote guthie kuhithio mabengi-ini tondu andu aria makoragwo me maundu-ini ta maya ni makoragwo na account nyingi mabũrũri-ini ma nanja. O mwaka ucio ndagweta mwaka wa 2023 Kenya na kuone kwaigeretio dora milioni 400 ici ni ciringi bilioni 52 ici nicio ciaigeretio o hindi iria dora ikiingira milioni 400 dora iria ciarutitwo guku bururi-ini wa Kenya ni dora bilioni 1. Mbeca ici kana mbeca ingi kuringana na economist witagwo Dennis Kavara kuratuika ati ciaigerio bururi-ini wa Kenya irakorwo ikihithwo thiini wa sector cia bata ta thiini wa sector itagwo ya real estate. Nikio nyumba igite goro muno muno guku bururi-ini wa Kenya na muno ta guku Nairobi tondu ahorania mbeca mendaga na mbeca ici makagura nyumba na ingi igathie kugura migunda iria itagwo migunda prime. Maita maingi nyumba ici ndagweta na migunda inagurwo cash. Gwaka ni uhorania wa maundu maya me mbeca. Giki ni kiundu gitwikite igutha kuri economy ya bururi wa Kenya tondu haha thirikari ni itiaga mbeca nyingi muno. Ririkana ona magoti haha thirikari ndingirwo ni irona. Oho mbeca kurutwo na njira nene uguo kurutwo guku bururi-ini igatwarwo mabũrũri ma nanja. Riri ni igutha inene kuri thirikari tondu icio ni mbeca ingika maundu ma wonjoria guku bururi-ini no ni mbeca ciacoka kurutwo ciatwarwo mabũrũri ma nanja. Mbeca ici kurumirira ti undu muhuthu. Reporting ni undu muhuthu na reporting neno ndirakwira no maundu ma kurumirira mbeca ici ngathĩti nĩ ratariria gakatika undu kena uhuthu. Imwe nĩ mbeca igeragio mitambo-ini ya thimu. Nĩ twagĩire thimũ iria ikoragwo ikĩamũkĩra mbeca nĩ kwĩna mitambo teno. Mbeca imwe ikoragwo ikĩgerio mitambo-ini ĩno ya thimu. Ingĩ nĩ mbeca ciĩkagwo na transfer cia bengi na mbeca ingĩ ikahithio indo-inĩ ciĩtagwo virtual assets. Ici nĩ indo ta iria ciĩtagwo cia cryptocurrency. Mbeca ta icio ndũngĩhota kũrũmĩrĩra. Mbeca ingĩ nacio na ici nĩcio mbeca nyingĩ ikuagwo na mĩhuko ĩrĩ cash ti rimwe kana maita merĩ. Wanaigua hihi ona abithaa ge thirikari nĩ maiguĩka me mabũrũri-inĩ ma nanja makuĩte mbeca cash, makuĩte mbeca na mĩhuko na mbeca ici matikuaga oro ũguo. Makuaga irĩ dora, magakua irĩ pounds na iria ingĩ magakua irĩ na mũigana wa euros. Ingĩ kuratuĩka ithambagĩrio thĩinĩ wa casino. Ngathĩti na gathi na mbere na gũtarĩria ĩkoiga ateti me maũndũ-inĩ maya thĩinĩ. Wakiri wĩtagwo Ahmed Nasir Abdullahi nĩ aroiga ateti gũkũ bũrũri-inĩ na gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika monaga mweke wothe wa gũthondeka mbeca ta mweke ũtabatiĩ gũkorwo ũkĩmahĩtũka. Kuoguo maũndũ maya magĩthiĩ na mbere ateti me haha thĩinĩ no nĩ marona nĩ mweke wa gũthondeka mbeca. Kuoguo maũndũ maya magathiĩ na mbere matarĩ na mũria. Abdullahi nĩkĩo araiga akoiga nĩkĩo ũraigua ateti makĩingĩra wabici-inĩ nĩ ũraigua mũteti akĩũrio ũtonga wake nĩ mbeca cigana. Akoiga nĩ mbeca fulani na thutha wa mwaka na
na nuthu ukaigwa mutetioro ucio no igati utonga wake ni wongerereka na ciringi mirioni igana rimwe warora mucara wake ni kindu mirioni igiri ona ugituranira ihinda riria arutite wira ndangikorwo ayongereire utonga wake na ciringi mirioni igana rimwe wamuria biacara iria arutaga tiga uteti ukona gutire biacara arutaga no ukaigwa utonga wake wongererekeire na ciringi mirioni igana rimwe na warora ndangikorwo onete mirioni cigana rimwe maundu maya nimo makoretwo magithie na mbere neno ni riboti iraheanwo ni ngathĩti ĩno ya The Standard gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno rĩu igoti inene nĩ rĩregete itanya rĩa gĩthirikari nĩ itanya rĩa thirikari arĩo kugaga kĩrĩa kĩngĩtangathwo nĩ nyũmba cia mohoro ũyũ nĩ ũndũ wĩ watho-inĩ wa Kenya Information Communication na watho-inĩ ũyũ thirikari kũratuĩka atĩ ĩna hinya wothe wa kugaga nĩ mohoro marĩkũ megũtangathwo nĩ nyũmba cia mohoro nginya atĩ thirikari no yugage mathaa marĩa ndeto icio ingĩcoka gũtuĩka nĩ ciatangathwo ha thirikari ĩgagĩkorwo ĩna hinya mũrikĩru wa kuga nĩkĩ kĩngĩario kana hihi ona kĩndũ kĩngĩandĩkwo nĩ nyũmba cia mohoro maũndũ marĩa mothe mangĩcoka gũtuĩka nĩ mekũmemerekio haha thirikari ĩgacoka kuga atĩ nĩyo ĩna hinya wa kũruta maũndũ ta maya no igoti inene rĩu rĩkoiga atĩ icunjĩ cia watho ũcio tijĩtĩkĩrĩku tondũ ici nĩ icunjĩ itirathiĩ kũingĩrana na watho ũrĩa ũkoragwo ũkĩrũmbũiya nyũmba cia mohoro ũyũ nĩ watho ũtarĩirio nĩ gatiba ya bũrũri wa Kenya no thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũkinyanĩria CA nĩ ĩroiga atĩ ĩrenda hinya ũcio nĩgetha ĩhote kũgitĩra ciana kumana na matangatho marĩa mangĩrwo nĩ mahũra thoni kana matangatho matagĩrĩire andĩki a mohoro nao nĩ mararĩ igoti-inĩ gwetetera na makoiga nĩ kũrĩ na mĩtaratara ĩho ya ũgitĩri wa ciana ta ũrĩa tarĩirio nĩ watho wa media ũguo thirikari ndĩrabatara gwĩka ũndũ ũngĩ o tiga mawatho marĩa merĩtwo na mawatho marĩa marĩ gũcoka gũtuĩka nĩ marũmĩrĩrwo ha nĩ kũroneka thirikari ĩrenda gwetha gacĩra ga kũhinya nyũmba cia mohoro nĩguo arĩo thirikari yugage nĩkĩ kĩngĩtangathwo na kĩndũ kĩrĩa gĩgũtangathwo kĩragwo kĩngĩtangathwo mathaa marĩkũ wahota kũigua ngathĩti hihi thomagwo thaa thita cia ũtukũ ndikĩũĩ no maya nĩ maũndũ marĩa hihi mangĩgĩkorwo meho na nĩ ngũtithia nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ na tũgĩtithia Trinity Gold 452WP nĩ dawa ya kũgitĩra na kũhonia na kũnina mĩthemba mĩingĩ ya mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ fungicide kana bacteria ĩno nĩ dawa ĩthondeketwo nĩ kambuni ĩtagwo Green Life Crop Protection Africa ĩrutithanagia wĩra hamwe na nĩ ĩkoragwo na itemi rĩa bata harĩ kũgirĩrĩria na kũrũa na mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ indo icio igĩrĩ ndagweta fungi o ũndũ ũmwe na bacteria ĩno nĩ dawa ĩhũthĩkaga waru-inĩ mboga na nĩ kĩhonia kĩega mũno harĩ mĩrimũ ta ĩrĩa ĩtagwo early na late blight na o rĩngĩ ĩno nĩ dawa ũngĩona na nduka ĩyo ĩhakuhĩ nawe ya wendia wa indo ici cia ngirigaca nyina wa gacomba niĩ reke ngũrutĩre ngobia tondũ we nĩ wandutire haraya nĩkĩ ndeka ningĩ kuma wanyonie gũcagũra box rĩ ndĩrona rĩu mathĩna ma mbeca nĩ mathirire gwakwa ũraria cia box nĩ tondũ kaĩreke ngũire ũtangĩanyonirie gũcagũra box ici ciana ndiũ tũngĩracithomithia naki ningĩenda ũkĩhũrĩka maidia ona njarambari ndarakĩnjũragia nĩ kũrutaga mbeca thikũ ici ĩtio mwĩrĩ onake athake box na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũkũhihinya *496# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6 ha mbeca rĩ ũgekĩra 70 nginya 1000 ĩni *496# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 ũcoke wĩkĩre ciringi 70 nginya 1000 ahota kwĩhotanĩra nginya mirioni 5 thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka igana rĩmwe ya gũkũngũĩra mũcamo mwega wa ũndũire wa cai wa Kenya kwa makĩria ma mĩaka igana rĩmwe cai wa Kenya ukoretwo uri makiria ma kinyuo gĩa kawaida. Cai wa Kenya nĩguo ũkoragwo ũkinyitithania family ona nginyagia bũrũri ũrĩ wothe. Mwaka ũyũ Tea Board of Kenya nĩ tũrakũngũĩra mĩaka igana rĩmwe ya cai wa Kenya. Nyitanĩra na ithuĩ tũgĩkũngũĩra ũthundũri oro ũndũ ũmwe na kĩo kĩrĩa gĩtũnyitithanagia. Cerera website teaboard.or.ke kumenya maingĩ. Netukundanire na tukũngũĩra mĩaka igana rĩmwe ya ũgacĩru wa cai wa Kenya. Kameme kau mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Haya gacokererio nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Kwĩgagũra nĩ kĩndũ gĩa bata, wega wĩgagũre ũtanoimagara nĩgetha ũgakĩambĩrĩrie mũthenya waku. Kwĩgagũra kwega nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩrokera mũgate wa King's Meal Bread. Ũyũ mũgate ũkĩũgũra ũkoragwo wĩ fresh na to mũgate atĩ wa gũkũhũnia oro ũguo, nĩ mũgate wĩna ũguni mwĩrĩ-inĩ waku. Koguo wathi nduka-inĩ tiga gwĩtia oro mũgate,
etia mugate wa King's Meal Bread githie na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard gwĩcira wĩrĩga kwambe kwĩ igoti-inĩ ũyũ nĩ cira wambĩkĩtwo nĩ andũ 14 na nĩ cira warĩ wa kuga atĩ erĩ president na deputy president mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ rĩrita rĩmwe nĩ matuĩkaga he mahĩtia mabatiĩ gũkorwo magĩtũma erĩ moime wabici-inĩ. Cira ũyũ ũkoretwo wĩ kũrĩa igoti-inĩ inene. Cira ũyũ hĩndĩ ĩyo kĩambĩkwo Rigathĩ Gachagua nĩwe warĩ deputy president. Hĩndĩ ĩyo cira ũyũ wambĩkwo Gachagua nĩ macokire kũnyitanĩra na president William Ruto na nĩ mathire gwĩtetera igoti-inĩ na erĩ magĩcoka kwamũra wakiri wĩtagwo Fred Gatia nĩgetha matetere makĩenda cira ũcio teanĩrio. No rĩu maũndũ nĩ magĩcenjetie tondũ Gachagua nĩ arutĩtwo wabici-inĩ na Gachagua o rĩngĩ agakinya handũ nginya akarekia wakiri Gatia. Ũyũ nĩ wakiri ũrĩa wamatetagĩra mena president agakĩmũrekia tondũ wakiri Gatia ndangĩkorwo agĩtetera Gachagua na acoke atetera president tondũ mabataro mao rĩu nĩ mathiĩte kamekũranwo. Gachagua rĩu na nĩ erĩte igoti atĩ mũrũgamo wake rĩu maũndũ-inĩ maya mothe nĩ ũcenjetie na handũ ha Gatia akamũra wakiri angĩ akũmũtetera. Gachagua rĩu ndangĩgĩthiĩ igoti-inĩ kuga matikarutwo o hĩndĩ ĩrĩa we nĩ arĩkĩtie kũingatwo mbere oigaga matikarutwo gĩtĩ-inĩ kana matikarutwo wabici-inĩ tondũ arĩ wabici-inĩ maũndũ magacenjia tondũ rĩu nĩ akĩrĩkĩtie gũkĩingatithio. Arĩa mathiĩte igoti-inĩ hĩndĩ ĩyo kana magĩthiĩte igoti-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩ moigĩte erĩ Gachagua na William Ruto mabatiĩ gũkorwo makĩingatithio na njĩra ya referendum atĩ tondũ kuma maingĩre wathani-inĩ nĩ moinĩte watho wa gatiba na makoina watho ũyũ maita 31. Kibe Mũngai nĩwe wakiri wa andũ aya 14 na Kibe Mũngai nĩ oigaga atĩ president mena deputy president hĩndĩ ĩyo akĩrĩ Gachagua atĩ nĩ marekereirie na magetĩkĩria maũndũ ma njũragano makorwo magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na maũndũ megiĩ ũnyitani wa magwate na atĩ nĩ maingĩrĩte thĩinĩ wa ngirimiti cia thiri. Ici nĩ ngirimiti iria wakiri aroiga atĩ nĩ makoretwo makĩingĩra na njĩra ya thiri mategũkũrania mũingĩ na bũrũri wa Amerika. Ũhoro wa magoti no warĩtio na magoti makerwo nĩ matindĩkĩte mũingĩ mũno na gũgacoka gũtuĩka atĩ aya nĩ makoretwo magĩtongoria ũhoro wa Kenya kũgũthwo magoti mahana ihera na atĩ ningĩ ona maũndũ ma wamũrani ta wamũrani wa thĩinĩ wa cabinet atĩ maya nĩ maũndũ matahingĩtie watho ũrĩa wĩtagwo wa gender kana watho wa maiganania ũrĩa wĩtagwo wa 2/3. Gachagua ona arutĩtwo gĩtĩ-inĩ ona atarutĩtwo gĩtĩ-inĩ. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩragĩtarĩria nĩ moranĩtwo na president tondũ Gachagua nĩ oigaga thirikari nĩ ĩhinyĩrĩirie andũ na magoti no ririkana gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩmwe gĩkĩrĩ gũkũ igoti-inĩ gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩraheanwo atĩ aya erĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkũnja mbũri na rũa. Gachagua rĩu agagĩkorwo nĩ atigĩte president William Ruto erũ ĩrĩa arĩ o wika cira-inĩ ũyũ. Gachagua ndangĩthiĩ na mbere na cira ũyũ na kuga matikeherio gĩtĩ-inĩ kĩrĩa ageragia kũgitĩra nĩ kĩndũ kĩrĩkĩtie kũmũrĩra. Tũrĩ o hau Gachagua rĩu nĩ arĩkĩtie kũingatithio kuma gĩtĩ-inĩ kĩa mũnyinyi wa mũtongoria wa kĩama kĩa UDA. Gĩtĩ gĩkĩ gĩkaneo deputy president Kithure Kindiki. Kanjũ nene kana tuge kamĩtĩ nene ya kĩama kĩa UDA nĩ ĩracemanĩtie mũthenya wa ira na ĩroiga atĩ Gachagua ang'aũranio na arang'aũranio na gĩtĩ gĩkĩ kĩraikarĩrio Kithure Kindiki arĩwe deputy president wa bũrũri wa Kenya. Kindiki akĩoya gĩtĩ gĩkĩ kĩa mũnyinyi wa mũtongoria kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ aroigĩte atĩ nĩ ekũruta wĩra wa kũiguithania bũrũri na gũteithĩrĩria president nĩgetha makorwo magĩkinyanĩria manifesto ya kĩama kĩa UDA. Igongona rĩa gũikarĩria Kindiki gĩtĩ rĩrarĩ igongona rĩa gũkĩng'aũrania Gachagua nĩ igongona rĩratongoretio nĩ Cecily Mbarire. Hassan Omar secretary general wa kĩama kĩa UDA onake ararĩ oho. Ũririkane ndawa ĩrĩa twagweta njega ĩtagwo Trinity Gold 452WP, ndawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ fungicide na bacteria. Ĩno nĩ ndawa ũngĩhũthĩra mboga-inĩ na waru-inĩ na nĩ ĩteithagia kũnina mũrimũ ũrĩa wĩtagwo arĩ na ũrĩa wĩtagwo wa late blight. Gĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation nyambĩrĩirie na rũgano rũrũ rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno. Minister wa wonjoria etagwo Salim Mvurya rĩu nĩ amũrĩkĩtwo nĩ kwamũra mũndũ ũkoretwo gĩcanjama-inĩ kĩa ũici mũnene. Ũyũ nĩ ũici wa makĩria ma ciringi birioni 6. Mũndũ nĩ amũrĩtwo wabici-inĩ nene ya gĩthirikari. Ũyũ nĩ mũtumia etagwo Lucia Nangwe. Rĩu ũyũ Lucia Nangwe nĩ amũrĩtwo agatuĩka MD wa rũhonge rwĩtagwo rwa KNTC. Ona amũrĩtwo kana akamũrwo ona tayari hĩndĩ ĩrĩa amũrĩkĩtwo tondũ Lucy nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo magĩkuruhanio na gĩcanjama kĩa ngũkũmio ya makĩria ma ciringi birioni 6.5. Maya nĩ maũndũ mekĩkĩire rũhonge rũrũ rwa KNTC. Gĩcanjama gĩkĩ kĩgiĩ maguta ma thararĩ na nĩ gĩcanjama kĩrathuthurio nĩ borithi. Lucy ũyũ amũrĩtwo MD gũkũ KNTC. Ona bodi ĩno ya KNTC yugĩte ndakambe kwamũrwo tondũ wa maũndũ marĩa mekĩkĩte ma ũici mũnene. Maya nĩ maũndũ marathiĩ na mbere na gũthuthurio koguo bodi nĩ ĩroigaga ndakambe kwamũrwo maũndũ maya matathuthurĩtio na maũndũ kana ũma wa ndeto ũtamenyekanĩte. Nĩ kũroneka Lucia Nangwe anenehetio na agacoka kũikarĩrio gĩtĩ gĩkĩ gũkũ kwa KNTC nĩgetha ũthuthuria ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ũharaganio kana hihi ona ũthuthuria ũyũ gũcoka gũtuĩka nĩ wagithio kĩene. Chairman wa bodi ĩno ya KNTC etagwo Hussein Debaso. Hĩndĩ ĩrĩa aiguire atĩ Lucy nĩ ekũnenehio, Debaso nĩ arĩkĩire Minister Mvurya marũa kũrĩ Novemba 6 akĩmwĩra kwĩna ũthuthuria ũrekwo nĩ kamĩtĩ ya AUC na ũthuthuria ta ũyũ no ũkoretwo ũgĩkwo nĩ DCI na akĩra Minister Mvurya atĩ Lucy ũyũ nĩ agwete
citetwo na njira itagereire ona ni report cia auditor general koguo Debaso nigite uyu ndakabe kwamurwo ni undu wa maundu maya mothe Debaso andikite marua macio me macokio tondu kuri November 5 Mvurya niwe wambite kwandika marua na koiga ati nendekithitie Lucy akorwo akiheo promotion Lucy uyu akoretwe general manager kuri akoretwe arugamirire maundu ma strategy na maundu ma compliance o ruhogene ruru rwa KNTC uguo muthenya uyu ungi niguo Debaso acokeirie marua Mvurya marua ma kumwira Lucy uyu abotige kumwamura abotige kumunenehia tondu ona ni tuoete matacukia maihira ta bodi ya KNTC ni undu wa maundu maria mathire na mbere no Mvurya anyita marua macio chairman wa bodi ino ya kuga ati Lucy ndabati gukorwo akiamurwo o muthenya oro ucio Mvurya ni kuratwika ni erire PS wa wonjoria witagwo Alfred Kombudo amwamure PS ni gutwikaga ati atindikirwo muno ginya PS we mwene agiukira agithie wabici-ini cia KNTC na agicoka gwitana mucemanio wa hinahi mucemanio wa hina wa naihenya na akiuga ati Lucy ni acoka kwamurwo ta managing director thini wa ruhonge ruru no riboti ni roiga ati chairman wa bodi yo ndagweta witagwo Debaso uyo waigite Lucy anagwo ndakabe kwamurwo uthuthuria wa ngukumi uyu githie na mbere ni kuratwika ona nderirwo oru undu ona omwe Lucy agiuka kwamurwo na Lucy agiuka kunenehio ati ona ndakuruhanirio maundu-ini maya mothe gutwikaga ati PS etanire na kibanga mucemanio ucio na ithaa rimwe ni kuringana na andu anene aria meguku ruhongene rwa KNTC aya ni andu matirenda kugwetwo riu bodi ino ya KNTC ni irarigwo uria guthie na mbere na kuherithia kana hihi uria thuthuria mundu nenehetio o ruhongeni o ruru mundu hetwo mahinya makiria thini wa kambuni ino uyu ni mundu murathuthuragia uyu ni mundu mureciragia ni ari maundu-ini maria makoretwo meho magicanjama kia makiria ma ciringi bilioni 6 mundu uyu mukumuthuthũria atia hindi iria gwacoka gutwika ati ni anenehio giki ni kiundu gikiriga na ni kuroneka cira uyu wothe niguo uracoka gutwika uharaganio kana giki ni kiundu kironeka giki gia kwenda kuharagania uthuthuria uria ukoretwo githie na mbere na ngathĩti ino ya Daily Nation riu Kambeini cia Raila Odinga cia AU ni igite na mathina ma kimbeca gwitwika ati kwina ciuria cia budget na kuratwika maya ni maundu mangikorwo marigeca hindi ino Raila ambikite Kambeini ciake nene ni kuratwika ati tayari mbuto ya Raila Odinga ina wasiwasi wegie guthimirwo kwa budget na giki ni kiundu kiroka o thiku tenya kuma Raila Odinga ruguria Kambeini na ciake kuria Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia Raila ni arabatara mbeca nyingi muno cia kurura na kuriunga guku Africa hindi iria egwikorwo agika Kambeini na ici ti mbeca nyinyi arabatara mamilioni ma mbeca ni mbeca bati gukorwo akeneo ni thirikari arabatara mbeca nyingi cia thabarĩ ni arabatara mbeca cia magongona ni arabatara mbeca cia mikawa na mbeca ingĩ igwikorwo ciho cia mihango ya kibarothi riu amwe aria mena wasiwasi ni maroiga ati thĩinĩ wa secretariat ino yake ati ona andu aria me thĩinĩ wa secretariat matikoretwo makirĩhwo mĩcara ni andu mararĩhwo mĩcara na secretariat ya Raila Odinga itongoretio ni PS wa Foreign Affairs Korir Sing'oei manyitanire na Elkanah Odemba uria wari bũrũri wa Kenya kuria America aya othe ni andu mararĩhwo mamilioni ma mbeca kuratwika stipend kana marupurupu ma matikoretwo makeneo ni undu wa maundu maya ndagweta ma mathina ma budget oho ni kuratwika ati ruhonge rumwe rwa kiugitiri guku bũrũri-inĩ rwa githirikari ati rironekana ni tarwi gwatire Kambeini cia Raila Odinga giki ni kiundu kirehete thigithigi tondu secretariat ni rona niwe bati gukurekero buya maundu maya ona thabari ya Raila guthie kuria Addis kuratwika ni ari na thigithigi hakuhi andu amwe afata matigwo hindi ya thabari yo yathiagwo ni undu wa maundu maya ma kimbeca no na gutari uguo Raila onake ni aretie maundu ma goro muno Raila arenda aheo private jet iria kuhuthira hindi ciothe cia Kambeini ciake ikarage kirurumaga ikarage na maguta andu Raila maroiga ati aneo private jet athiage o kuria angienda riria ekwenda private jet ino irabatara ciringi milioni itanyihiire 78 macio mothe ni maundu ma ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ndagweta ndoiga Trinity Gold 452